Gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri kuria guothe muri. Tugagicokeria ngatho. Kigoco Sunday gikoragwo kihana uguo, ni kugoca muno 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 muno, kigoco kingi, kigoco kingi, hatari miario mingi muno, na twarugama tugakimwira wonjoria twinaguo munini nigetha ugakimenya bururi uria guikaire. Ngakumenyithia thiini wa kigoco-inĩ gĩkĩ twĩna 100,000. Thĩinĩ wa kigoco-inĩ gĩkĩ ndĩna ciringi 100,000, na ngũkũhoya ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill namba ya 777 382, 777 382. Ũteng'ere harĩa ũguo ũndũmĩre ciringi 100 kwĩ paybill namba ya 777 382. Niĩ Martin wa Janet gũikĩria ciringi 100,000, 777 382, 777 382, ngũikĩria ciringi 100,000, 777 382. Waika ũguo, niĩ Martin wa Janet, ithaa rĩrĩ rĩtanathira ngũikĩria ciringi 100,000 gũkũ gwa Kameme TV, muthigi wa rũrĩrĩ. Farmhold Venture Limited nĩ maragũcokeria ngatho nĩ tondũ we ũkoretwo wĩ customer wao kũna, na magakwĩra rĩu kwĩna mũgũnda wa ciringi 100,000, na maraũtemanga gũtemanga gũtemanga, na wĩ haha Masinga, Masinga Mindos Phase 2 nĩguo marawĩta, na no haha Matu town hakuhĩ mũno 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 mũno. Rĩu kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na ũkarigicĩrio nĩ mathukuru maya ngũgwetwo na mawabici maya. Kaunti cia Masinga cirĩ thĩinĩ, kana ikuhĩrĩirie mũgũnda ũyũ. Kwĩna Technical College, Bible College irigicĩirie mũgũnda ũyũ, Masinga Boys and Girls Secondary Schools irigicĩirie mũgũnda ũyũ, ona Masinga Sky Lodge irigicĩirie mũgũnda ũyũ. Rĩu maragĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa Wednesday kana mũthenya wa gatatũ nĩ magathi kuonia andũ mũgũnda ũyũ, na no marĩrie na thimũ nĩ tondũ me harĩa Ruiru, Ruiru, Dr Plaza, second floor. Ũmahũrĩre namba ĩno ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao, na nĩngwĩra ũkahũrĩra ũkoria mũndũ wĩtagwo Martin hau ũguo, agakwĩra maũndũ mothe makagĩra. Namba yao nĩ 0704 554433. Namba yao nĩ 0704 554433, kana namba ĩngĩ nĩ 0703 554433. Mahũrĩre thaa ici nĩgetha mwaranĩrie nao mũgũnda ũyũ wa ciringi 100,000 ũyũ ũratemangwo gũtemangwo gũtemangwo gũtemangwo. Ndũkanoiganie Martin wa Janet nderoragĩra kĩgoco, nderoragĩra kĩgoco na hatirĩ ndonire. Rĩu ũmũthĩ ngakwĩra niĩ nĩ ngũkũnengereria mũgũnda na njoke ngũnengere ciringi 100,000. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Marima ma Njege kũrĩa Mũnunga, ũgakĩnjĩra Mũnunga yothe nĩ Mũrang'a, kĩgoco kĩmatĩte kũmata kũmata. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Ciro wa Uhuru Market, thank you very much. Na Ciro wa Uhuru Market ndĩrakuonire kũrĩa kwa Bishop Jane King'ori, we wĩ cambĩki kũna, macambĩki maraihũrĩte kũu. Na gakĩnjĩra Hamsa Makandara, guothe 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 no Kameme TV, a mũthĩgi wa rũĩ. Thank you, Ciro wa Uhuru Market. Thank you, Paris kuma kũrĩa Naikuru, rakĩnjĩra kĩgoco kĩagĩrĩte mũno gũkũ Naikuru. Thank you, Paris, Ngai ũrokũrathimwo. Na akĩnjĩra kĩratũ nĩ wa kĩu kĩgoco kwagĩra. Gacero wa A plus, asante sana gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. We ndũkĩeheraga, nĩ tũkenaga mũno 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 nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ wanakorwo ũtarĩ mĩtambo-inĩ. Na arĩa othe me mwena wa Kameme TV Kenya Facebook, ona kuo kũu guothe tũgagĩcokia ngatho. Ona we ũrandũmĩra kwĩ namba ya 21182, ona kuo ndiragĩkwĩra nĩ thank you mũno mũno mũno, na ngakwĩra gũkũ nĩ Kameme Sunday, na gũkorwo gwakanĩte mwaki ũguo Sunday ĩ mathaa 2 peke yake nĩ kĩgoco tu, hatarĩ kwaria mũno. Rĩu no nĩ harĩ kambuni ikoragwo hamwe na ithuĩ. Onawe kambuni yaku wenda ĩkorwo haha kĩgoco-inĩ, mĩrehe mĩrehe mĩrehe, uga niĩ ndĩrenda kambuni yakwa ĩkorwo haha kĩgoco-inĩ hau Martin na akĩrũgamaga, nĩho ndĩrenda hau hau hau, akamba kũgweta maũndũ merĩ matatũ. Ĩni ta rĩu ngwĩra ũhoro wa Top Care Land Investment, ngwĩre nĩ makenete mũno nĩwe nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria, ona ũgakorwo wĩ cambĩki wao na ũgakorwo ũrĩ ũmwe ũkonjorethani nao. Na mũgũnda ũyũ nĩ matigĩtie rĩu mĩgũnda mĩnini ĩno gũthirĩrĩkĩra ĩrathirĩrĩkĩra, nĩ 50 by 100, na ndĩrerirwo kwĩna gated community, na nĩ kũndũ gũthaka mũno, kwĩna barabara na kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Thogora nĩ gũtemanga na ciringi 135, gũtemanga na ciringi 135, na magakwĩra rehe 20,000, rehe 20,000, ici ingĩ ũrĩhe kahora kahora kahora. Jumamothi ira nĩ mararĩ kuonia andũ, na Jumamothi nĩ gĩũkĩte no megũthi kuonia andũ. Rĩu no ũhũrĩre Top Care Land Investment mũgũnda wa 35,000 ũũ ũraigĩrĩra 20,000 peke yake, magwĩtĩkĩria gwaka, wĩite mahiga, ũirige, wenda kũrĩithagia, wenda kũ wenda kũhanda mbembe, ona mboco, ona mboga, mũgũnda ũyũ maragwĩtĩkĩria weka ũguo. Kĩrĩa ũgwĩka no kũmahũrĩra, namba ya thimũ nĩ 0748 705 405, kana namba ĩngĩ nĩ 0748 705 405. Namba ĩyo noyo ũkũmĩhũra, 0748 705 405. Namba ĩyo ũmĩhũre, ũmĩhũre uge gũkũ kwa Top Care ndaigua Martin wa Janet akiuga kwĩna mũgũnda wa raithi ĩ kũrĩa Matu Paradise. Maũndũ makorwo mahana ũguo nĩ tondũ ngwĩra gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na nĩ ngũragia kana nĩ wĩkagĩra rũgambi rwa Martin wa Janet. Nĩ wega gwĩkagĩra rũgambi rwa Martin wa Janet ũgekĩra rwĩmbo rũrũ rũinagwo ndũgethe haraya gĩthĩna gĩaku Kĩarĩirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga amenya ũnja kwagĩkwanĩka. Yes. Andũ arĩa marehire gĩthĩna harĩ we, andũ arĩa marehire thĩna harĩ we, ĩ ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndũgethe gĩthĩna. Ũkuona rwaingĩra hau chibi, arata aku arĩa makwendete mũno mũno mũno, ĩ arata aku arĩa makwendete mũno, ũkore rwĩ hau ũguo rũkĩina matũ-inĩ mao. Na nĩ wega ũruone nĩgetha wĩkĩre hau ũguo kũringana na ũrĩa ũkũruona, wĩkĩre ũhihinye star 811 star 335 hash. Tareke wĩke ũguo wĩkĩre. Gĩthĩna gĩaku kĩarehirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga amenya wonje waku agĩkwanĩka. Ũrata mwega hana rũirigo wakũhithagĩrĩra wonje waku hĩndĩ ya thikũ ici mana ta coro wakwanagĩrĩra mathĩna maku. Ndũgethe haraya gĩthĩna gĩaku kĩarehirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga amenya wonje waku. Wow, andũ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa page ya Kameme TV, page ya Martin Janet, ngakena mũno nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtwo Fabi Prenist agakĩnjĩra ko mĩtambo-inĩ, Maina Francis agakĩnjĩra tuko tune sana. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra haha Martin wa Janet tuko tune sana. Aranjĩra Kameme TV etagwo Shiko, aranjĩra Kameme TV imewaka moto. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra kwĩ namba ya 21182 etagwo Grace ekwa na kura, aranjĩra kĩgoco kĩagĩrĩte mũno gũkũ Martin wa Janet. Kwĩ namba ya 21182 magakĩnjĩra mũndũ wĩtwo Ndirango aranjĩra Murang'a no kĩgoco kĩgoco tu. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra kũrĩa Nyĩrĩ Martin wa Janet nĩtũkenete mũno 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 nĩ ũrĩa mũratũtwarithia. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra kũrĩa Kirinyaga County mweri 20 tũmwetereire mũno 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 kũrĩa Masuja. Kĩgoco gĩa Kameme TV gĩkĩ ũrakĩona gĩkĩ ma gĩgakorwo harĩa live harĩa mbere ya mũtongoria wa bũrũri wa Kenya tũkiuga na ithuĩ twĩ Masuja. Ĩkarĩ atĩa mũndũ wĩtwo Job? Tũkiuga twĩ Masuja ona ithuĩ harĩa Kirinyaga. Rĩu nĩgetha ũmenye Kameme TV nĩyo ĩratigia. Ũguo ũgakorwo wĩ tune Kameme TV nĩgetha wone entertainment ĩrĩa ĩgakorwo hau ya kũrinũ. Ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet, Hallelujah. mũndũ wĩtwo Grace, mũndũ wĩtwo Job, na tũkoha athuri a iremba hĩndĩ ĩyo. No tingĩtĩkĩra maine hau ũguo matainĩte mbere ya mũthamaki. No mũhaka. Na kũrĩkaine nĩ akũrinũ makaina. Rĩu ũrona rĩu makĩoneka haha matarĩ na iremba. Rĩu arĩa mũndũ ũrokona ikinya akĩhĩtia ũkamenya nĩ Mwangi. Tondũ magakorwo na iremba, wona mbũrũ ũkamenya nĩ mbũrũ ũrahĩtia. Tondũ amenyete ũyũ nake tũkamũha kĩremba ũgwĩtwo. Kĩareti. Ũyũ ũyũ kwa tũkamũha, ũyũ tũkamũha kĩrĩ kwamenyekanage biũ. Kĩareti. Ũyũ kwanja ũgwĩtwo Gĩtwarane Mboya. na ngita. Ũyũ tũmwethere kĩremba. Gĩtwarane na ngita. Mboya tũmwethere kĩremba, Mwangi wa keyboard kĩremba, Kĩnyua kĩremba, mũndũ wĩtwo Mbũrũ wa bass kĩremba. Nĩgetha rĩu twarũgama harĩa, tondũ nĩ ithuĩ tũkahinga stage. Ima. Nĩ ithuĩ tũkahinga stage nĩgetha mũnene okĩre. Program ndĩ nayo haha wĩtĩkie ndĩ mũnene. No na mũndũ ũgwĩtwo producer, mũndũ ũgwĩtwo Paulo no kũhũthia haha ũguo atinda haha agĩthaka thaka thaka. Ona kandi Program ĩ mũhuko. haha. Na kandi. Na ithuĩ tũkahinga kĩwanja. Njoke njĩre president rĩu ũkĩra warĩrie bũrũri korathaka we gĩkĩ mũthakaga na mũkũrinũ haha ndĩreka ta tũgoce Ngai tũthiĩ mburĩki. Mũndũ wĩtwo Mboya tũthiĩ harĩa tumĩte nĩ mahoya na tũrathiĩ no mahoya tũrĩ a Ngai tũtũrĩ mahoya tũthiĩ. Harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ ũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice Waithĩra kuma Magumu Flyover, Nyandarua County. Njũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩra indo cia home makeover iria ndĩragũrire na thogora wa thĩ na wa mwanya wa ciringi 1,185. Indo ici cia home makeover ndĩcibangĩire gũcinũkia, thiĩ njeherie iria ndĩrarĩ nacio cia tene, nyingĩrie ici njerũ na nĩgetha nyũmba yakwa yerũhe. Bid, bid, bid now. Home makeover combo ya makiria ma 200,000 uramigura na ciringi 40 tu guku kwa Haulu. Jaza nyumba yako sasa, tuma ciringi 40 kuri paybill 777892, account name ikira kiugo home, urumanire na bid yaku nini na ya mwanya. Bid, bid, bid sasa, wihurie nyumba yaku umuthi utuku thaa 3. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Mosiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako, endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu ashe oleng. Na wogi jolona la tatua tatu ashe oleng. Tatua tatu ashe oleng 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 oleng. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's going to beat it. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this. Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Once again, tuko hapa Angel Center for Abandoned Kids, all because of you. My name is Catherine Wanjiru Njero. I am the admin, Angel Center for Abandoned Children, to the Lotto Foundation. Thank you so, so much for remembering us. Guy, we lack words. We lack words. We don't know what to say. Thank you for remembering us. You made a promise and you have delivered. And may God bless you. Cheza Lotto, sio ndoto. Angel Center tumeshinda Lotto. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Weketa mo ai Sunday ya kĩrathimo. Ye mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre Mwathani na kũgoya. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre Mwathani na kũgoya. Nĩ Jehova Rafa, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre Mwathani na kũgoya. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre Mwathani na kũgoya. Niwe mũteithania, mũinĩre Mwathani. Nĩ Jehova Rafa, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Yesu nĩakũhe muoyo. Kĩrĩndĩ kĩa bũrũri mũinĩre Mwathani. Nĩ Jehova Rafa, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Nĩakũhe muoyo. Niwe Adonai, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre, niwe Adonai, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre Jehova. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Mũinĩre, mũinĩre, mũinĩre Mwathani. Nĩakũhe muoyo. Gĩkĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Kĩgongona gĩgũtongoirie ndũkĩhoteka nĩ thũ ciaku. Ũi kĩgongona na njĩra ĩmwe na ĩgakwarĩria. Kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Kĩgongona kĩrokwarĩrĩria we. Itho citũ mwona ta tũgwĩte. Kĩgongona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Ibecia itũ mwona ta thirĩte. Kĩgongona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Jesũ kĩgongona. Kĩgongona. Baba kĩgongona. Kĩgongona njarĩrĩria. Richa. Baba kĩrokwaragĩrĩria ũkiumagara na ũgĩcoka kĩrokwarĩrĩria wĩra-inĩ waku kĩgongona kĩrorũgama mbere yaku gĩgakwaragĩrĩria wega ũrĩa waneka kĩgongona kĩrorũgamaga mbere yaku gĩgakwarĩrĩria tondũ Ngai etagwo Ngai etagwo Ngai etagwo Ngai etagwo Ngai etagwo Ngai etagwo Ngai. 1 2 3 kamatae. Hallelujah. Kĩgongona kĩrokwarĩrĩria kĩgongona kĩrarĩrĩria bũrũri witũ kĩgongona kĩrokwarĩrĩria harĩa hothe ũrĩ kĩrarĩrĩria nginya mũciĩ waku kĩrarĩrĩria nginya wĩra waku kĩarĩrĩrie kũrĩa guothe ũthiaga wega ũrĩa waneka kĩgongona kĩrokwaragĩrĩria ĩ naguo ũru ũrĩa wanaikirwo nĩ thũ ciaku kĩgongona kĩa wega kĩarũgama mbere yaku maũndũ mothe makagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũ ithaa rĩa kerĩ ithaa rĩa moto moto na ngona director wa maono Kenyo wa Iratu ako ndani ya mitambo. Thank you baba na ndĩrakuonire kũrĩa Nyahururu andũ marekinyĩtie gwĩkinyia kũrĩa kwa Bishop Jenkins Ngoli. Thank you director wa maono tondũ wa gũkorwo na ngoro ĩyo. Asante sana. Ndĩrenda gwethana na mũhotani wa ithaa rĩu rĩngĩ wa paybill number ya 77738 ũrĩa warĩkia kũrĩa mbeca tondũ ithaa rĩrĩ rĩona mbeca ona ithaa rĩrĩ rĩrona rĩrĩ bado rĩna 100,000 ithaa rĩrĩ na ithaa rĩu rĩngĩ nĩngũheaga mũndũ 100,000 rĩu nĩ wega akonfirm kana ena mbeca kũrĩ paybill number ĩno ya 777,382 777,382 ona we thaa ici tũma wahota gũkorwo nĩ wokũrĩa ithaa rĩrĩ ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ tokorwo we nawe no ũkũrĩa 777,382 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũhotani ũcio wa mbere angĩkorwo ena mbeca rĩ ndagĩkonfirm ĩrĩ macambĩki maitũ akonfirm agĩkane na mbia nigetha tuthi na mbere na kugoca o tutaire mutungatiri gutwahitha gumia inini muno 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 ria Sunday kigoco 777,382 777,382 muhotani ucio ekwerera-ini ni njikirwo na haha akoni family mashabiki ikana na mbia. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Jack Kamau. Hello. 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 Jackie. Hello. Hello. Jackie tutiraiguana ona ndiramuiguana guku. Hello. Haya, ethana na muthuri ucio wega kamũiria twethanĩte nake nyambe ngwĩre ona ithaa rĩrĩ Top Care Land Investment me hamwe na ithuĩ na maratwĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra Top Care Land Investment marakwĩra thaa ici mena mũgũnda wa ciringi 100 na magakwĩra no waranie nao nĩ tondũ nĩ 50 by 100 na mũgũnda ũyũ warehe ciringi 20,000 maũndũ magakorwo marĩ mega na nĩ 135 ũbuke ũkorwo ũkĩamũkĩra mũgũnda ũyũ mũthenya wa Wednesday nĩ magathi kuonia andũ mũgũnda ũyũ na magakwĩra andũ aya mũgũnda magũthondekeire wega to kwĩna maĩ na kwĩna thitima barabara makamĩthondeka wega mũno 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 na mũgũnda ũyũ nĩ gated community na nĩwe metereire wa ciringi 135 na waigĩrĩra 20,000 reke ngĩgĩkwĩre maũndũ magakorwo marĩ mega magagwĩtĩkĩria gwaka na ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka gwa Top Care nĩ magwĩtĩkĩrĩtie gwĩka. Mahũrĩre namba ya thimũ nĩ 0748 705 405 namba yao ya thimũ nĩ 0748 705 405 thaa ici Top Care Land Investment mwaranĩrie nao wĩgĩre kamũgũnda na wĩigue wĩ harĩa ũrĩ Kameme ũkĩrorera kĩgoco kĩrorera ũkagĩra kamũgũnda ga ciringi 135 na ũkambuka na 20,000 mako maũndũ magakorwo me mega thĩinĩ wa gũkũ kwa Top Care. Rĩu Jackie kenjigue kana wina nĩ arĩkia kwamũkĩra mbeca na confirm na thimũ. Hello Kameme. Hello. Kũhana atĩa my brother? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Mũrang'a. Wĩ Mũrang'a? Ĩĩ. Rĩu kĩnjĩre kana harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco ithaa rĩu rĩngĩ rĩarĩkia gũthira. Ĩĩ niĩ ndĩ mwamũkĩru kĩndũ ĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩ na indo. Weka kũrĩ waikia kũrĩ paybill namba ĩrĩkũ? 777,382. Maita maigana? Nĩ ngũikangĩtie. Rĩu tarora kana thimũ yaku nĩwe wĩna mbia. Andamana ũguo watagũikĩtie mana. Magana mana? Ĩĩ. Rĩu tarora kana thimũ yaku ĩ kĩndũ thaa ici. Ĩĩ ciamba kũingĩra. Nĩ ciaingĩra ũguo tũkĩaria ciuma hau thĩinĩ chibi. Ĩĩ ci thimũ-inĩ. Tageithia andũ erĩ metĩkie nĩwe warĩa mbeca. Ngwamba ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Riki. Riki akoragwo kũrĩa Thika Road. Wow. Njoke ngeithia mũndũ tũthomaga nake wĩtagwo Wambũgũ. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ we? Ti kanitha cukuru. O nĩ thukuru haiya wewe mũrutwo. Thomaga gũkũ Murang'a University. Hey, nĩwona andũ a Murang'a nĩo mararĩa mbeca university. Ĩĩ. Aha. Nyambe ngeithie Mr. Mbũgũ ũcio nĩ mũrata wakwa mũno. Ehe. Ĩĩ ũcio nĩwe ndonga tũtindaga nayo kũrĩa tũtirithanagio kahora. Kĩmere maike igana igana mahota kũrĩa ithaa rĩrĩ. Ah, ona no nginya magerie. Thank you. Nginya no nginya mathake. Ĩni. Wakena biũ. Akĩmahe cia gũthaka rĩu. Eh? Ona nĩ ndĩramahe rĩu cia gũthaka. Ĩĩ. No nginya ona arata nĩ maikie mbere. Maikie kĩndũ. Ĩĩ ona no nginya nĩ maikie kĩndũ. Thank you, thank you, thank you, Jack. Thank you. Asante. Wow, ucio niwe warikia kwamukira ciringi 100 ithaa riu ria mbere na ithaa riri ringi rina mbia mama mama ukundumira ciringi 100 kwi 777,382 ithaa riri utume ciringi 100 kwi 777,382 maita maingi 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 onawe nguhurire thimu ta murutwo ucio waria ciringi 100 onawe no urie no urie ciringi 100 akorwo wi mutumia kaunti ria yothe uri akorwo wi muthuri kaunti ria yothe uri okorwo wi muiritu kaunti yothe uri uri reke ngikwire no urike kwamukira mbeca ciringi 100 uguo fanya haraka haraka wa ukorwo niwe uguria ciringi 100 kwi 777,382 ndirenda gukuririkania uhoro wa kambuni ingĩ Farmhold Venture Limited andu aya nao me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco-inĩ gĩkĩ na rĩu maragũtwara kũrĩa gwĩtagwo Matu Masinga Windows Phase 3 no ndagĩka 10 no ndagĩka 10 tu kuma Matu Town na nĩ ciringi 100 mũgũnda nĩ gũtemanga gũtemanga na ciringi 100 nĩ 50 by 100 aya marakwĩra ũrehe 50,000 balance makuhe mĩeri 6 ũguo ũigĩrĩre 50,000 ngiri ici 50 ũrĩhe na mĩeri 6 kwĩ maĩ na kwĩna thitima reke ngũre mũgũnda ũrigicĩirio nĩ Masinga County Office na Masinga Technical College, Bible College, Masinga Boys Girls Secondary Schools na Masinga Sky Lodge kũu wothe kana wonjoria ũcio wothe ũrigicĩirie mũgũnda ũcio magakwĩra no ciringi 100 rĩu mahũrĩre namba ya thimũ nĩgetha mwananĩrie nao wĩgĩre mũgũnda ũyũ nĩ 0704554433 kana namba ĩngĩ ya thimũ nĩ 0703554433 waranĩria na Farmhold Venture Limited maũndũ makorwo marĩ mega wegĩra mũgũnda wa ciringi 100 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndikĩũĩ kana nĩ wĩkĩrire skiza ya Martin wa Janet nĩ wega ona niĩ ũgakĩnjikagia mbere ngakĩigua nĩ ma ndĩ na macambĩki na kuo ũguo arata aku makũhũrĩra rĩmwe makaigua he we wĩ cambĩki wa kĩgoco we we wĩ cambĩki rwĩmbo rũrũ rwerũ rĩ test rũrũ rũrũ rwĩtwo ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya kĩarehirwo no mwene mwene kĩande o ũrĩa waheire ũhoro agĩthiĩ agĩkwanĩka amenya mathĩna maku agĩthiĩ harĩa agĩkwanĩka ũcio nĩwe ndĩrenda na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũtũnganĩte na arata mahana ũguo mamenya thĩna waku magathiĩ makĩwanagĩra na kũu ũguo mahana gĩkero no igua gĩkero kĩrĩa ahunja ahunja na ikero gĩtwanagĩrĩra harĩa mĩtĩ igũrũ ciarĩ gĩcagi ndiũĩ kana Job nĩ ũrĩ wahunja na gĩkero ta gĩtarũ ya apostle gĩkero gĩa kũnyita ũũ rĩu kwĩ mũndũ ũmenyaga mathĩna maku akoya kĩhoenjo akoya akoya kanitha ũrĩa wa kĩhenjo akoragwo na kĩ na vuvuzela ya kũhuha rĩu ũcio nĩ kũhuha huha mathĩna maku akamahuha agĩthiĩ akĩraga andũ itũra nyina wa Njikũ aranjĩririe ona ng'ani aranjĩririe ona wamwona ndangĩteithĩka acio nĩo maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no Ngai ndagetĩkire ũtũngane nao wekĩra rwĩmbo rũrũ kũhihinya star 811 star 335 hash star 811 star 335 hash maiguage matũ-inĩ mao mũrata wakwa akaigua mũndũ ũcio ndingĩmũcambia nĩ ũrĩa rwĩmbo rũrũ rũraina wega ta ĩkĩra ũguo tũcokererie na rwĩmbo ndemera ndungata ya Ngai ĩharĩrie mũno ĩtũhe kiugo kĩa Ngai Amenya Wow, gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩgetha tũingĩrie ndungata ya Ngai ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũrũĩrĩire mwathani agatũĩrĩra agatũĩrĩra nyĩmbo igĩrĩ nake ndungata ya Ngai ĩkorwo ĩkĩingĩra. Tũthiĩ. Tũthiĩ. Wĩina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩna ĩtarĩ ũkindĩrio amũgĩtua kĩmũrĩ nĩanduĩrĩire mwathani nĩanduĩrĩire bara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngooce rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwakũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria na mũico wa gũtũra thĩna. Nĩanduĩrĩire mwathani nĩanduĩrĩire bara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake na ndĩmũkumithie na ngooce rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mĩkuru yothe ya thĩ no athiaga niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ nĩandirikana nĩwe wamĩngenigĩra Jesũ mũrũthi wa Juda mũtinyareru nĩanduĩrĩire mwathani nĩanduĩrĩire bara ciothe na magerio akahotanĩra no ndĩmũkumithie na ngooce rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rĩa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩngũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũcio nĩanduĩrĩire mwathani nĩanduĩrĩire bara ciothe na magerio akahotanĩra no ndĩmũkumithie na ngooce rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ĩ mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe ndĩmũithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ĩ mũthenya nĩũroka mwathani acoke anjĩre tũinũke gwitũ kwega andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe ndĩmũithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ayo. Amuka. Cheza. Hiyo ndio huo. Nawaigua Nesh. Ayo. Event organizer ogwitwo Nesh. Mokolino. Uko mitamboni sana. Twende. Ayo. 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 Hiyo ndio. Hiyo. Twende. Ay, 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 ay. Kameme. Haya. Haya haya. Heyo. 1 2 3 kamata. Jesus. Asante sana mundu gwitwo Nesh. Event organizer mukurino witu, thank you muno kwa mitambo-inĩ. Tũrakenia nĩ wĩra mwaku mwega mũno ũrabangĩte igongona rĩu rĩega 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 tũrarĩ kũrĩa Nyahururu tenti irakagia mata gwakia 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 o mũndũ gacai gathubu tũmaĩ tũthonda kajuici o mũndũ gatĩ-inĩ gake andũ ta atano. Event organizer ũcio gwĩtwo Nesh nĩ arabangĩte igongona rĩu wega mũno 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 rĩa Bishop Jane King'ori. Asante sana. Wow, mũndũ gwĩtwo Shiro wa Uhuru Market wakija leo kumewaka moto kabisa na tunangoja muhubiri. Ĩni tuikare o hau. Maũndũ akĩrĩ mothe ici ndĩrenda gwĩka na ngũririkanie rĩu ithaa rĩrĩ rĩkiuga rĩrĩkĩrĩre rĩrĩkĩrĩre kũrĩkĩrĩra ciringi 100,000 ciĩ haha mũhuko-inĩ wakwa na ndikwenda gũthiĩ nacio. Kĩrĩa ũgwĩka no kũndũmĩra ciringi 100 kwĩ paybill number ya 777 777 utume maita maingĩ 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 maingĩ. Ndungata ĩno ya Ngai yũkaga gũtũhe ũhoro 777 382 gwĩkĩria ciringi 100,000 777 382. Niĩ nani Martin wa Janet gũgũkũmbũra ciringi 100,000 na nĩ ũkũigua wĩ harĩa ũrĩ. Ona kiugo kĩrathiĩ na mbere no ũkũigua wow, nĩ kwagĩra biũ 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 biũ, na nĩ ũkũigua haha maũndũ nĩ manyoroka biũ nĩ tondũ tondũ maũndũ magĩrĩte mũno mũno. Thank you mũno. Na Nesh no anjĩra atĩ ngeithie mũndũ ũgwĩtwo ndĩrona mũhunjia nĩ aingĩra haha mũndũ ũgwĩtwo Nesh kana even anjĩra ngeithia ngeithia Chege nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu mwendete bari ya Chege nawe nĩkĩ ũreire thĩna. Haya, ũkanja ngeithia Chege na mwĩnake hau, asante sana na ũgakiuga maũndũ mothe nĩ mega, so iko top sana. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Nesh. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmamo gakĩnjĩra so ikuo ĩkuo biũ. Kĩmamo kuma kũrĩa gwĩtagwo kũ wĩtagwo kũrĩa Murera. Thank you very much. Zipora ũyũ nĩ mũtumia mũgunyu akĩnjĩra mĩtambo iko sawa sana gũkũ mwĩki na maũndũ magĩrĩte mũno mũno. Tũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Kĩnyuo nawe ũranjĩra njetereire kiugo kĩa Ngai mũno. Thank you. Ngura wa Thĩka, asante sana. Mwĩrore wa wa Unified Power, Unified Power. Mũrĩithi wa Unified Power. Ũyũ nĩwe mũnene wa ngari ciothe cia Unified Power. Gũthiĩ Gĩthũrai gĩothe ngari icio cikoragwo ciandĩkĩtwo ũguo, nĩwe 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 mũnene wacio. Na aratwĩrorera mũno mũno handũ ahurũkĩte na athuri. Na ndungata ya Ngai nayo nĩ yaingĩra ithagumia rĩrĩ rĩa thaa 7 thaa 8 nĩgetha tũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie tabarĩra. Mĩaraho we ũtanagĩthiĩ kanitha nayo ũthire rĩu ndĩra wĩigue ndungata ĩrĩa ĩharĩrĩirie mũno harĩa ĩtũnengere kiugo kĩa Ngai na nĩ ĩrĩga gũkorwo rĩngĩ haha na ĩkĩaria kiugo kĩarĩ na hinya mũno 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 na andũ mamĩonaga kũrĩa mĩtandao-inĩ nĩ ĩhunjagia na mũhunjĩri wa igũrũ mũno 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 na rĩtwa rĩake we nĩ rĩtwa rĩkoretwo rĩ cambĩki mũno rĩkahiti. Etagwo Pastor Kĩongo wa Panti. One. Karibu. Asante sana. Na wĩ simati. Thank you. Ndĩrakwĩra waigua nĩ ũroka Kameme. Wacoka bahu maita merĩ matatũ ũguo. Nĩ hĩndĩ ndacigũra. Nĩ hĩndĩ wacigũra? Na kanyamũ kega mũno haha. Thank you Ka mũno. gold. Yeah? Asante. Ũrĩa ũgũtũmĩire nguo icio rĩ. Nĩguo. Ũkĩnyonania nake ũrĩa ningĩthere. Nĩngũkuonania nake. Karibu. Asante sana. Yes. Njambe njokie ngatho Martin tondũ wa kũnyita ũgeni. Amen. Rita rĩngĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngĩcoke njokerie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ ona wa gũkĩnginyia. Yes. Na we na timu yaku mũrĩ a kĩrathimo mũno. Amen. Na Kameme othe Yes. nĩ andũ a kĩrathimo. Amen. Ndĩ mũhonoku na ũndũ ũcio nĩ mwega. Hunjagia kũrĩa Kiambu mũrĩma kuo hĩndĩ kanitha wĩtagwo Christian Living Family Church. Wow. Na ndĩramenya me mĩtambo-inĩ hamwe na arĩa othe maratũthikĩrĩria. Ndikwenda gũte ihinda. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarehana tũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wananganaga kana roho wa wana, roho wa mwanangani. Mwanangani. Ũmũthĩ naguo ndoka kwarĩria andũ meho tũtũraga nao. Andũ wĩkaga maũndũ mega no gatirĩ wega monaga ona ũngĩka atĩa. Nĩ kũrĩ acio. Nĩ kũrĩ acio. Na tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 17 mũhari wa 13. Tũigue. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ngũthoma mũraini ũmwe tu kana ĩrĩ na njoke thome thaburi na nĩ tũkũrathimwo. Thimo 17 mũhari wa 13 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhaga wega na ũru, ũru ndũgathama gwake. Hallelujah. Amen. Mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga nĩ twĩrutanagĩria mũno gwĩka maũndũ mega, no andũ arĩa twĩkaga maũndũ mega matimenyaga. Ona mationaga. Andũ aingĩ ũmũthĩ matini makomboraga, makarĩa nyũmba mũico wa mweri, angĩ mangĩikaraga kwao, no nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ kao ga gũthũkũma Magũre mĩgũnda kana mburoti ta iria ciendagio nĩ kĩnyua maikarage. Macemanirie na itoi ikĩmenderia rĩera. Na tũtwarane wega. Nĩguo. Na we maandĩko makwĩra ũũ, we ũrĩhaga wega ũrĩa wanekwo na ũru, nĩ ũrĩtũraga ũcemanagia na maũndũ ũkarigagwo maimaga kũ. Ĩma. Ndwari itahoaga gwaku, Sure. mathĩna matathiraga, tondũ rĩrĩa wekirwo wega nĩ mũndũ, handũ ha ũrĩhe mũndũ ũcio na wega, Wamũrĩhire na we wamũrĩhire na ũru. Maandĩko maugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 19 mwari wa 2. Reke tũthome nĩgetha tũnyitithanie maandĩko mau. Maandĩko marauga wega mũno, na ũnyite ũhoro ũyũ Martin, tondũ ũhoro ũyũ rĩ nĩguo tũraikarania naguo. Nĩguo. Maũndũ maya nĩmo twĩnamo, ona we ũikarĩte ndwagĩte mũndũ wekire wega, no kĩrĩa gũikĩirie nĩ nguruneti. Mandakwĩra. Maandĩko makauga ũũ, Thaburi 19 mwari wa 2, mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũrĩa ũngĩ ũhoro, ũtukũ naguo ũgakinyĩria ũtukũ ũngĩ ũmenyo. Ũkĩĩra mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũgacemania na wega. Yes. We wekire ũru mũndũ wagwĩkĩte wega, Yes. ũtukũ ũrĩa ũgakorwo ũkomete Oye. ũkĩenda gwĩka mawega, ũru ũcio warĩhire naguo rĩ, no nginya ũkawamũkĩra, tondũ ũtukũ ũcio wekirwo wega nawe ũgĩka ũru, no nginya ũkamenyithia ũcio ũngĩ mũndũ ũyũ ti mwega, nĩ kĩndũ kĩũru. Arĩa othe maraigua kiugo gĩkĩ na magathikĩrĩria ũhoro ũyũ, Yes. nĩ ũkwenda ũtaũkwo na wĩmenye mũno. Gũkĩrĩ airĩtu aitũ matũraga ngaf mathũkũmaga, Ĩma. agatũraga atũmaga mbeca gĩcagi, ciana ciake ithome wega, hĩndĩ ya gũcoka thukuru ikoyo igatwarwo nduka-inĩ ya uniform, ikahũrwo mbica ciĩkĩrĩtwo uniform, ina thogithi, ina iratũ, igacoka ikarutithio, makera mwendia nĩ tũgoka kũgũra. Tũkwendaga kũmarora kana nĩ Tũkwendaga kũmarora kana nĩ kũmaigana, wona tũbeca tuonekana rĩ, nĩ tũgoka kũgũra. Na hĩndĩ ĩyo tũmĩirwo mbeca icio, no ũgatũmĩrwo cia kũrĩa na cia kũnyua, ciaku na cia ciana, wĩ ũkoya ũkarĩa ciothe. Mandakwĩra. Rĩngĩ nĩ cia mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa, ona rĩngĩ nĩ mami wanyu ũtũmĩire. Ndoka gũkwĩra ũũ, Twĩre. mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Yes. mũndũ wothe ũrĩaga wega ekagwo na ũru. Maandĩko marauga ũru ndũgathama gwaku, na ũru ũngenagia tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Ũngĩthama gũkũ nyũmba ĩno nĩ tondũ wa kwaga thayũ kuo, na ndwĩtuĩrĩtie wega ũkamenya kana nĩ ũru warĩire nĩ wega warĩire na ũru, nyũmba ĩyo thamagĩra, ũru ũkinyaga mbere. Na ũkahurũka gĩtĩ-inĩ kĩa rikiraina, ũru ũgetagia tũmaĩ. Ũguo wahota gũtũra ũthamaga mĩaka yothe, andũ magaciarwo thutha waku magakũhĩtũka, andũ magoka mageka o kaũndũ kanini, ũgatũra ũnogaga, ũrutaga wĩra mũritũ ta njogu, no kũgetha ũgethaga ta thigiriri, nĩ tondũ nĩ wega warĩhire na ũru. Nĩ kũrĩ andũ matini ũngĩnyita, ũmuonie kũina, ũmũtware studio, akũrĩre, ũmũrĩre nginya nyĩmbo na video na maũndũ mothe. Wega ũcio wamwĩka, Akarĩha na ũru. marigĩrĩrio akarĩha na ũru. Atũrĩa gũcambagia ĩ matini, ona ũngĩmuona nĩ arutaga kĩremba ũtukũ, nĩ tarĩ we ũkũrutaga. Nĩguo ta gĩake. Ningĩ kĩremba nĩ gĩaku, nĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩka nakĩo. Waigua ndũkuoha, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Agathiaga gũcambia. Agathiaga gũcambia. Akiuga ndũngĩteithia mũndũ. Ndũngĩteithĩka. Mũndũ ũrehete ũkaiga gwaku nyũmba, akarĩa kuo na anyuage kuo, no mũthenya ũrĩa akagĩa na kamwenya Nĩwe. gakuma gwaku nyũmba, Nĩwe. tondũ nĩona kĩmũndũ kĩngĩmũhenia, Nĩwe. Ĩĩ, agakũgarũrũka. Ageta andũ a social media. Akameta othe, agĩthondeka akaunti ingĩ mbonoko Facebook, aigua handũ ũrahũrwo, aigua Martin akĩina mashujaa, kaiga ĩ matirĩ ũndũ meciragia no kũinĩra mashujaa. No, ũyũ ũngĩina. Wendaga kũinĩrwo gĩtuĩke we shujaa ũkĩinagĩrwo. Ũmũthĩ nĩ ũraria wega atĩa? Mũndũ ũrĩa ũrĩaga wega na ũru, maandĩko maraiga ũru ndũrĩ hĩndĩ ũgathama gwake. Sure. Mũndũ ũrĩa ũkomaga agathugunda ũrĩa angĩnina mũkuhĩ, ũru ndũgathama gwake. Ũkĩrĩ mũndũ wonaga mũkuhĩ akĩina ainaga atĩa, niĩ njiguaga karĩ gũkengeta arakengeta, wamũria nĩkĩ Ndarĩ ũndũ. Ndarĩ ũndũ, nĩ tondũ nĩ andegire. Angĩ wendaga kwende kĩa hinya. Ũmũthĩ nĩ waria. Angĩkorwo ndũrĩ wa kwendeka rĩ, Tũtige na ũhoro. ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩondeka. Ndwendwo. Nĩ wega kwĩruta kũrehaga. Oi, wega na Ũkarehaga wega na wega. Oh, yes. Handũ ha kũrehaga ũru Ũru na na wega na ũru. ũru. Amen. Na andũ acio nĩo twĩ nao. Mũndũ ũthomithĩtie ũkĩaga gũthoma magĩthoma. Mamu wanyu agĩkwĩra ĩ tondũ nĩwe mũkũrũ we ndũgũthoma tũrĩthiaga nawe kahũa rwera na kũu kwanyu gĩcagi magĩthoma magĩtonga makĩgĩa ngari magĩteithĩka gĩcagi mwathiĩ thigũkũ makĩrwo matinangie ngũkũ we wĩragwo ũgatinangie gĩtũngũrũ ũrũrĩrwo maitho. Kai. Mũndũ Kĩranga gĩtũngũrũ gĩkĩ we. gĩkĩraga gĩtũngũrũ. We no ũrekarangire gĩkĩ. Ng'ombe ndiũĩ kana ng'ombe nĩ ihatĩirwo kiugũ. Nĩ ũtuĩrĩire ng'ombe. Nĩ ũcituĩrĩire. Mũndũ ũrĩa wothe wanekwo wega nĩ mũndũ nake akanyita wega ũcio akaũrĩha na ũru. Niĩ ti niĩ ndaiga kĩrĩkanĩro kĩauga atĩrĩrĩ. Uga. Uga. Mũhari wa 13 B. Yes. Ti mũndũ ũrĩa ũrehaga wega na ũru. Wega na ũru. Ũru ndũgathama gwake. Ũru ũcio ũgũtũra kũu. Wathiĩ toro mũgakoma naguo. Warĩa ndũkahũna. Wona njĩkĩrĩte ũguo watuma ta ici ũgacũng'ihĩrwo tondũ ti nguo ithakaragia andũ nĩ riri wa Ngai arĩa me wega wa ngoro. Praise the name of the Lord. Amen. Ũguo andũ arĩa mũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ mamere mũbangĩte gũthũkia mĩciĩ ene. Yes. Na kũu nĩkuo wamenyeire Nairobi nĩkũ ndũrĩ ũndũ woĩ no tondũ nĩ mwanyitana na mũndũ wĩna kanyamũ. Yes. Ũgathararwa yangĩ rĩu. Waiyaga nginya thuruarĩ ciakwa cia thĩinĩ wĩ gwakwa. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo. Tondũ ndwarĩ igĩrĩ warĩ na ĩmwe. Ngai witũ arogocwo mũno. No tondũ nĩ wona ũtheri. Haleluya. Nĩ wona ũtheri hanini. Wega ũrĩa wothe ndagwĩkire ũrĩhĩte na ũru. Maandĩko maraiga ũru ndũgathama gwaku. Na nĩ wega mũndũ eyũrie ĩ hau nginyĩte rĩ maũndũ maya nyonete nĩ thiĩte gĩcagi ngerwo tũtirĩ thĩna na mami. Hoeirwo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Mũndũ wĩ ũru na mũndũ wanarĩa ũru na ũru na mũndũ ũrĩaga ũru na ũru ona angĩrario nduramu-inĩ ya maguta ma anointing oil ma Ngai atigio maniũrũ tu na ũru wĩ thĩinĩ wake. Na ũru wĩ thĩinĩ wake ndangĩrura. Ona ngĩrĩa thakaramendi ũgĩ ũmũthĩ ngwamũkĩra ũtukũ ndare ngĩciria ngarokera na rũciũ ngaringwo na ndibei ya kĩgongona wĩna ũru wa ngoro ũngĩteithĩka. Mwathani tũteithie. Haleluya. Amen. Paũlũ akiuga ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda na wage kwenda arĩa angĩ no wĩra wa tũhũ. No wĩra wa tũhũ. Yes. Ũguo kĩrĩa kĩgiragia andũ mendane tondũ matũirie maũru ngoro. Thaburi 109 ngĩhĩrĩkĩrĩria mũhari wa 4. Oh my God. Oh yes. Oh my. Ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda arĩa angĩ kwenda arĩa angĩ no wĩra wa tũhũ. Ta igua ũrĩa Daudi araiga. Uga. Thaburi 109 mũhari wa 4. Uga. Handũ ha wendani ũrĩa niĩ ndĩ naguo matuĩkĩte o a kũng'endagĩra. Wonagia andũ wendo ũtukũ na mũthenya. Twendaga kũigua andũ mena gathĩna nĩwe o marũgamĩtie makobario ũrĩa wĩkaga no mangĩigua ũkĩanĩrĩrio mangĩigua ũkĩarĩrĩrio mokaga makuĩte kĩũru handũ ha makũrĩa na wendani ũrĩa ũkoragwo naguo makũgendagĩra nĩgetha ũthire. Amen. Amen. Nĩ wega twĩrute tondũ kũhonoka nĩ twahonokire mũno ũira twĩ naguo igũrũ nĩ tũthiaga gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwa ngoma othe marutaga wĩra kauga ndĩ mũhonoku Kristo nĩ anyenda ndĩrathiĩ igũrũ igũrũ rĩrĩ ũrathiĩ rĩ amba ũrĩambĩrĩria na hau ũrĩ ũtige kũrĩha andũ na maũru rĩha andũ na mawega thondeka ngoro yaku nĩgetha Ngai onage gwa gũcera. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ andũ ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ arĩa marĩaga wega na ũru makuragwo nĩ ndeto ta rũharo. Matiri haha ũrũgamĩte ũngĩnyitwo nĩ rũharo. Ũkurwo nĩ ndeto. Ũngĩnyitwo thaa ici haha ũnyitwo nĩ rũharo. No ĩno ingĩtiga. Ona ũkĩranĩra mbeca. Mwĩroreri witũ thimũ ĩyo Mwĩroreri reke nĩ ngũka, njũke. nĩ ngũka. Ũgateng'era. Kũrĩ andũ maharagwo nĩ ndeto cia Martin ta rũharo nĩgetha makarĩhe wega na ũru. Kũrĩ andũ marehagwo nĩ mũkuhĩ. Ta rĩu mũkuhĩ nĩ aratĩrire igongona nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũrũ witũ twarĩ kũhurũkia. Kũrĩ andũ rĩu mathondekete makauga ca nĩ sponsor maracangi marakanjire maraigire matingĩmũnyitĩre nĩ wana ngwĩraga ndarĩ ũndũ atariĩ acio nĩ andũ arĩa ndĩrarĩria wendani ũrĩa ngoragwo naguo arĩa macokaga thutha kwaria ndeto Ĩĩ. mataciine wega no kũng'endera mang'endagĩra mandĩko makauga atĩrĩrĩ niĩ na niĩ no kũhoya hoyaga kĩrĩa gĩgũtũma ũtũre wĩ mũrathime ũtũre wĩ mũririkane tuoka kĩgoco ona kwĩna igoco cigana ũkaigua kũrĩa wĩikaraga guothe nĩ igoco tondũ nĩ wamenyire thiri mũkĩrĩa wega wakwa na ũru ngũtũra maru-inĩ hoyaga Amen. haleluya Amen. ngũtũra njaragia na ngai Amen. tũgũtũra tũrĩkanagĩra Yes. tũgũtũra twaragia tondũ ti itherũ hau nĩho ũteithio witũ umaga Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Agakiuga atĩ mweri wa ithano ithenya rĩa wega nĩ ũũru Marĩhaga na- manjigĩrĩire nĩ andũ igana ithenya rĩa wega ĩĩ matini ũkanjĩta gũkũ ngarũgama ngahunjia ngai akandirikana akanyambararia handũ ha ngakũrĩha na wega Nĩ ũũru. ngwĩre mũndũ wa ngai rathimwo wanandeithia nĩ mbara moko makwa ndoya na igũrũ ndaiga ngai akũrathime rĩrĩa ndaigua wĩna kaũndũ nĩ ndakwĩrire kĩacemania na gĩboko kĩa ngai reke ona ũramuona harĩa ĩĩ ona wamuona nĩ ndakwĩraga reke wone akĩharagana atĩrĩrĩ ngai nĩwe ũmenyaga makinya maitũ kũrĩa tũgũthiĩ na kũrĩa tũkũgera nĩwe ũmenyaga ithiĩro ona ihũndũkĩro kĩambĩrĩria gĩaku kĩ ngai-inĩ na kĩrigĩrĩrio gĩaku kĩ ngai-inĩ amen Very true. ndĩ hai biũ na ũru ĩma tondũ naguo rĩrĩa ũru woka nĩ tuonaga ihinda rĩa kũhoya thitima ici irakana gũkũ itangĩkorwo ina positive na negative itingĩakana itingĩakana no nginya hakorwo hena waya ndune na ĩngĩ njirũ ĩngĩ njirũ mũtũrĩre-inĩ waku kenagĩrĩra waya ĩyo njerũ mũno ĩyo ndune ĩyo ĩgũthogothaga tondũ ĩkũigaga hakuhĩ na ngai Praise the name of the Lord. Arogocwo ithe witũ Amen. ũmũthĩ ndoka gũkwĩra twĩre wendani ũrĩa ũkoretwo naguo ndũkaũtinie tondũ nĩ ũrĩhĩtwo na ũru kĩrĩrĩria gwĩka wega mĩkĩra-inĩ ya wega no ũgacemania na mũndũ ũhetwo ngoro nĩ ngai ya gũtambũra ũrĩa wĩkaga haleluya ngai ĩĩ ya gũtambũra ũrĩa wĩkaga we tiga nĩ ngai warorire wega waku matini ũkĩringa ngari mbaru Oi. ũmũthĩ ũyũ mũrĩhi wega na ũru angĩoririo angĩigire haha ndũngĩkinya na kwĩ andũ ũngĩũria maigeca mũndũ ũcio ai nĩ mũndũ wa mbũgũ Mhm. aca kaĩ ithuĩ tũthomete nginya ha? ĩma kaĩ twĩ marĩtwa manene atĩa Igue. kaĩ tumĩte kũ ũndũ ũrĩa ũnganagia na ngai ndatwaranaga na kũrĩa umĩte gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa gũtarĩ kĩndũ Yes. ngoro yaku nĩ ĩrĩhaga andũ na wega egocithĩke na ihiũ rĩa nduhu bas ngoro yaku rĩ nĩ ĩkaga wega Iha. daudi agakĩaria ciugo akauga ngeretie kũmeka wega aha sulaimani nake akaria ciugo akauga atĩrĩrĩ aha ngeretie gwĩka wega Aha. no gatagatĩ-inĩ ka wega ũrĩa njĩkaga njemanagia na ruo haleluya ũkĩhika kũndũ gũtarĩ ona kĩ mũthuri ũcio mũkĩrĩma mũkĩgĩa indo bamĩrĩ ĩkĩigua ũiru ĩgĩkũingata kuo We rĩu. wega waku makĩrĩana ũru nake mũthuri ũcio tondũ mwacemanĩtie nake anyuaga akarara mũtaro agĩcoka oho magwethaga magũcokie matigakuona hau makenda gũgũcokeria tondũ wega waku ngai nĩ agakorwo ahingũrĩte mũrango waku. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Wega ũrĩa wothe wĩkaga ona wacemania na arĩa marĩhaga na ũru ngai witũ nĩ arũgamagia mũndũ ũmwe ũtũmaga wega waku Arĩhe. ũrĩhe ka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Johana mũbatithania rĩ arĩaga ngigĩ eh, na akehumba rũa amera amabatithie makĩrega nĩ tũratwarana mũno ũguo arĩa mendaga ngai witũ amenyeke nĩ tondũ wa ũrĩa tũunyũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩa twĩna mĩciĩ mĩũru twagũra ngari njega nĩ thĩna Thĩna. twaka mũciĩ Nĩ nĩ thĩna thĩna. twekĩra wega nĩ Nĩ thĩna thĩna. mũtigatũrehere Sure. angĩkorwo mũtiaiguire Johana Hey! wekĩraga rũa rwa ng'ondu Aha. tũgwĩkĩra ona iria itokĩte Yes. tondũ wega witũ Aha. ngai nĩ aũrĩhĩte na wega. Lord. Hallelujah. Amen. Wega wa ngai nĩ ũmwe Amen. ndarĩ arĩha wega na ũru thiru ya ngai nĩ ĩmwe Era Ibrahimu ndutĩra Isaka e wa kĩgongona. Ngai ndarĩaga andũ. Tiga arĩa maugaga atĩ mũini arĩaga mũini. Ĩĩ. Ngai ndarĩaga mũndũ. Ndangĩarĩire Isaka. Ndangĩmũrĩa. Mũini akĩrĩ mũndũ. Ngai ndangĩrĩa Isaka. Ngai nĩ amenyaga ndĩrenda kuona wathĩki waku na ngoro yaku ya gwĩka wega rĩ ĩkinyĩte kũ. Rĩrĩa arire Isaka kĩgongona na akĩoya kahiũ, Ngai akĩrĩha wega na wega. Ithuĩ ũyũ ndathĩka kĩmwĩra ta wĩhũgũre he ndũrũme nyite nĩ mĩrica. Praise the name of the Lord. Ũinũke na mwana, thikĩrĩria, ũinũke na mwana na ũinũke wĩ ithe wa ndũrĩrĩ, na arĩa ũgũtigĩte harĩa bunda na anake mwatwarana nao nĩ maraigua ũkĩnunga nyama no matiramenya nyama ciumire kũ. Mũtũrĩre waku wĩmenyerie gwĩka wega, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ othe. Ũtigage mũcene mũingĩ, tiga ũtinde ũkĩanĩrĩra mũkuhĩ wona worio, tiga ũtinde ũgĩte nĩ ndĩroririe. Haleluya. Reke tũmenye ũgĩka ũhiki arĩa na bunda ti andũ othe meragwo kĩroto. Ĩni anake na bunda rĩ, anake nĩ maiguire mũrukĩ wa nyama. Kaĩ matiri ũtangĩreka twagũra Prado rĩ, tũkaigua mũrukĩ wayo ĩkĩnunga ũkĩhĩtũka. Aya. Tigete kĩrĩndĩ. Ĩtie wĩta kĩrĩndĩ tondũ aya ũreta no makarĩha wega waku na ũru. Amen. Wameta tũmĩinĩre ngatũmĩthugumĩre ngatwĩke atĩa, niĩ ingĩkora mũndũ arutĩte kĩga agĩthugumĩra yakwa ingĩkĩrengera hau. Rũu nĩ rũnano. Rũu nĩ rũnano. Andũ acio weta mokaga kũbara. Mũrũ wa ithe witũ ũkĩhingũra kanyũmba ngĩmokaga kũmenya nĩ a mangĩthiĩ, na tondũ kwĩna andũ aingĩ nĩ a mangiumbĩka ithitũ. Kona ĩrĩa rĩ. Kona ĩrĩa rĩ. Ndĩnakwo wega kona ĩrĩa. Hena handũ ihiga rĩratigĩtwo rĩng'ethete. Nĩho tũkumbĩka. Na mĩthĩ ĩyo ndĩngĩraikarire hana. Arakire nyũmba njega no itĩ nĩ cia ngonjo. Ndangĩagĩcenjia. Nĩwanyita ũhoro. We nĩ wega ũreka. Ũmete mũkenere kĩrĩa Ngai akũhete. No. Wameta mũcũgie mwana. No mũkĩgĩa ũtukũ ũcio rĩ, matiarĩ ho. No gaciarwo rĩ, wameta macũgie. Hau nĩho karegagĩra kuonga. Gaka nĩ kairai. Ĩĩ. Ona nĩo mamenyaga ge kairũ na gekerũ. Kana kau kahana mũcembe. Nĩkĩ kana kana Joel. Kana jo kana kau. We nĩ wega wethaga. Ũkĩmeta moke gwaku, wendaga mũkenere kĩrathimo kĩa Ngai. No hau nĩho thĩna ũkambĩrĩria. Oh my. Amen. Hau nĩho thĩna ũkambia tondũ wega waku ũkambĩrĩria kũrĩhĩrwo na ũru hau. Nĩ mĩciĩ igana ĩtĩtwo ĩkahingũrwo. Ĩgathira. Gũgakorwo kwĩna mũndũ wĩtuĩte mũrata wa mũkagu. Mũciĩ ũcio ũgathira hau hau. Amwĩrage nĩ wona rĩu ũrĩa ũgoka ũrĩa ngakwĩra nĩwe. Ũcio ũgakũhura ũũ. Nona ũcio wĩkĩrĩte nguo ya buraki na kĩratũ kĩa mũthece nĩwe mũiruguo. Mũciĩ ũcio waku nĩ wega ũgwethaga ũkiuma kuo gũgatigwo kũhana kwa ngoma. Nĩ igana ĩthirĩte. Na rĩkorwo Ngai atũteithia twekwo wega nĩ Ngai na ithuĩ tũkamenya gwĩkana wega handũ ha kũrĩhaga wega witũ na ũũ. Nĩ mũmenyaga kũrĩa mĩciĩ itũ yumĩte ĩkĩrũgama. Praise the name of the Lord. Nĩ igana makenete na makenaga maigua Apostle Job kanitha nĩ nĩ ũramomorwo makĩgoca kũrĩa ngita nĩ gwĩtuetuaga ndoka gũkwĩra ũũ Ngai ũrĩa tũtungataga, Ngai ũrĩa tũinagĩra, Ngai ũrĩa tũgocaga ndarĩ hĩndĩ akarĩa wega witũ na ũũ. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ Martini, Ngai arĩaga kĩgoco. Mũtingĩũka haha mũmũinĩre Martini ũthiĩ na baithikiri gũtingĩhoteka. Ahũna nyĩmbo ahũna ũgoci na githĩ mũtiamwĩka wega wega ũcio rĩ no nginya akahũcũka tondũ nĩ mũhũnu arekereria kĩrathimo mũndũ ũyũ wa ngita ũgakora ndahurũkaga wiki ng'ima atũraga busy mũkuhĩ atũraga busy arĩa angĩ makiugaga na nĩguo mũkuhĩ mũraihĩte mwĩha. Simple word. Praise the name of the Lord. Tondũ we ũrĩhaga wega na ũru, ũru ndũgathama gwaku. Ũrĩnegenaga Ngai agatũhe ngari, ũkanegena Ngai agatũhe mĩciĩ, na kũrĩa guothe tũrĩthiaga ũgatũheaga lift, na tũtikaga gũgũkua, tũtikaga gũgũkua tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai atũrutĩte. Gũtirĩ hĩndĩ wega witũ, gũtirĩ hĩndĩ kĩrathimo gitũ tũgagĩtukania na maũru. Bwana asifiwe sana. Agakiuga atĩrĩ mũndũ wa Ngai, ithenya rĩa wega rĩ nĩ ũru manjigĩrĩire. Hallelujah. Nĩ andũ aigana maigĩrĩirwo maũru Martini nĩ kawega mekire, nĩ mũndũ wateithirie, nĩ mũndũ wonithanirie kwanyu wĩra-inĩ, makĩgĩa ndũgũ na manager. Ũgĩtindĩkwo kĩeherio. Agĩcoka position ĩno ĩyo. Na tondũ ndarĩ mwĩte, gĩtiarĩ kĩrathimo gĩake, agĩtũma kambuni haragane. Hau hau. Wamwĩtĩte tu no thayũ. Ĩĩ wamwĩtĩte nĩ thayũ. No kũmwenda. Kamwĩra mwarĩ wa ithe witũ. Ũka tu ũnyitĩrĩre haha. Kaũnyitĩrĩre haha. Ũtukũ ũcio wamwĩtire. Thĩna waku wambĩrĩirie. Thĩna wambĩrĩirie hau. Ũguo nĩguo andũ matariĩ. Praise the name of the Lord. Ũguo arĩa mũigĩrĩirwo ithenya, arĩa mũigĩrĩirwo wega, arĩa mũigĩrĩirwo ũru, ithenya rĩa wega, ndoka gũkwĩra ũũ, nĩ kũrĩ Ngai we ũtarĩ mũrĩa ng'ũũrũ. Ũtũraga arĩhaga wega, ona wega. Kona Martin nĩ anyinĩire ũcio nĩ mwaka nĩ wathira. Rĩu niĩ Martin nĩ ngũtũma aingĩre ndege, akaine Germany, akaine America, akaingĩre UK, mena timu yake ya kũina, tondũ nĩ mekire wega, na niĩ wega ũcio mekĩte ngũmarĩha ona wega. We tũra wĩkaga andũ maũru. Amen. Amen. Megũthiĩ no ũgũtũra hau. Thank you. Pastor Praise the name of the Lord. Wow. Megũthiĩ no ũgũtũra hau. Mũndũ ũrĩa ũrehaga wega na ũru. Ũru ndũgathama gwake. Thank you. Praise the name of the Lord. Ero kũrathima ndungata. Amen. Ũkaga message njega njega njega. Amen. Mũndũ wa ũru ũthiũ wake ũtũraga na ũru. Ĩni. Nake mũndũ ũrĩhaga wega na ũru mũico wake. Mũico wake. Ngai atũraga nake. Amen. Na ũru ũcio. Ũru, we ũrĩhaga ũru na ũru. Ũru ũcio ona wakua mũgakoma onaguo. Thank you mũtungatĩri ĩno tũhoere. Amen. Na ũmaririkane namba yaku ya thimũ. Nĩguo. Na wewe wĩ mũndũ wa bata. Amen. Nginya bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo nĩguo. Karibu sana. Ngĩhoya rĩ, ũngĩkenda kũmenya mũndũ mũru ona akuĩte. Arĩa atheru na metĩkĩtie Ngai nĩ gũkoma makomaga. No mũndũ wothe wa ũru, mũthia ithandũkũ-inĩ ũkarigwo nĩ kĩĩ kanua. Athamĩtie. Nĩ athamĩtie gothe. Mũndũ ũcio nginya nĩ mũhunyũku na nĩ mũkuũ. Akuire nginya na kĩũru kĩu. Na kĩũru kĩu. Nginya ũrĩa ahana, nĩ ũru wĩnaguo ngoro. Amen. Mwathani Reke twĩrute arotũteithia. gwĩkaga wega. Amen. Nĩ tũrehage wega na wega. Amen. Nĩ twagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ. O we Ngai mwene tha. Twambararia rĩtwa rĩaku itheru. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Waheire mũrũ wa ithe witũ Martin hamwe na timu yake Ngai. Akanyitaga ndungata ciaku ũgeni. Tũkagĩa na kiugo gĩaku Ngai. Gĩkaiguo thĩ yothe handũ yarũma. Nĩ ndarathimithia andũ aya. Ndarathimithia Media Max mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ tũrorũgamĩtie kambuni ĩno no tũrĩ o mĩhotanĩire. Tũrohotanĩire Martin Ngai. Tũromũrĩhĩte wega wake na wega. Hamwe na timu ĩno ya kĩgoco. Na arĩa manenda kũrĩha wega manekwo na ũru. Acio ti ithuĩ tũngĩndiru nao. We nĩwe Ngai ũndiraga nao. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Rathima mwĩroreri ũrĩa wothe waigua kiugo gĩaku Ngai. Rĩngĩ ngoro yake nĩ ĩgũthuthĩkĩte. Agathiĩ thĩ akaga mwĩhoko akaga kĩrĩgĩrĩro. Ũrĩa wothe wanarĩhwo ũru na ũru. Jesu witũ ũka nĩgetha ũmũrĩhĩrie. Mwathani tũrorĩhĩte andũ aya wega na wega. Ndamarathimithia othe na ndamaiga moko-inĩ maku. Bũrũri wa Kenya ndaũrathimithia na ndaũiga moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, arĩa arwaru Ngai mahonie, cemania nao. Arĩa matarĩ wĩra mahe, arĩa matarĩire ciana thukuru mahe mbeca nĩ tondũ wĩ mwega. Arĩa biacara ciao igwĩte ona nĩ maraconoka kũhingũra, Jesu cemania nao. Wega waku maigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkie na twacoka. Amen. Amen. Wow, namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 247 136. Cokere rĩngĩ. 0720 247 136. Kanitha nĩ kũrĩa Kiambu, wĩ Kiambu stage. Ũngĩũria mũrĩmo kuo hĩndĩ, ũrie kanitha wa Pastor Kiongo. Nĩ ũkuonio harĩa tũrĩ na nĩ tũrathama oro rĩu tũthiĩ handũ hetagwo Ngegũ Shopping Center. Nĩho tũrakĩra Ngai hekarũ. Na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ ũhoro mwega na ũhoro wa mwanya. Ngai amũrathime. Reke ngeithie mũtumia wakwa nĩ njũĩ nĩ athikĩrĩirie na twana twakwa. Etagwo Mũmbi. Twana twakwa Hope, Genesis and Given. Ndamũgeithia mũno na kanitha wothe wa Christian Living Family. Mũndũ ũngĩnyenda makĩria thiĩ YouTube ũcarie Pillars of Heart Worldwide Church. Nĩ ũkũngora hau na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you, Pastor Amen. Kĩogo. Amen. Nĩngwendete, my Nĩguo. brother. Amina. Wow, Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ kĩgoco Sunday ũhoro ũkũhanaga ũguo na kiugo na rwĩmbo tu. Ndĩrenda gwethana na mũhotani wa ciringi 100,000 wa ithaa rĩrĩ ũrĩa warĩkia kwamũkĩra mbeca o tũgĩthiaga na mbere na kiugo na rwĩmbo 777,382 ũrarĩkia kwamũkĩra mbeca nĩ worĩkũ 777,382 egwĩtwo Rusi angĩkorwo nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra thimũ rĩ ndigĩkirio na haha ũguo nĩgetha confirm mashabiki Tũthiĩ guo tũrĩkĩtie. Lucy Ng'ang'a, Lucy. Ĩĩ. Wĩ mwega my sister? Ngai ndĩ mwega mũno Janet. Ĩĩ nĩma nĩma, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩanjirũ-inĩ. Ĩĩ. Ĩ Kĩanjirũ-inĩ Magwa. Harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa kĩgoco-inĩ gĩkĩ? Ĩĩ ni na nĩkĩo ndĩrerorera haha ngũtũmĩte gwĩ paybill 777 Ehe. Andĩ kaunti Kameme akaunti. Rĩu ndũkĩrore kana nĩwe mũhotani witũ tondũ nĩkĩo ndakũhũrĩra thimũ kana mbia ciĩ thimũ-inĩ. Ngai. Yeah. Mwathani niĩ nginya ngĩinainire. Cia kũinaina nĩ ciaku. Mbeca cigana? Ngai 100,000 ma. Wow, wow, wow. Icio akĩrĩ ciaku. Ngai. Thank you kwĩ Ngai mama atĩ ona ndakorwo hĩndĩ ndĩimĩri tũtumbĩ. Hey. Ĩĩ nĩ matherũkagia ngenderia andũ. Ngai rĩu nĩwona 100,000 nginya stoko nĩ nene kana wĩige handũ gabanda hau barabara wĩige gakioski no ũruge gacai. Ĩyo nĩyo dream yakwa rĩu tondũ rĩu njoke ndute 10%. Ĩĩ ni nona Kameme nĩ njega. Ĩĩ nĩ njega ĩrotũra na Ngai arathimwo mũno. Na kĩgoco nĩ kĩega. Ĩĩ. Ngai arokũrathima Lucy. Amen, ndagĩkena mũno. Asante my sister. Ngai, Ngai ũcio Ngai. Reke moke makũnyitĩrĩre. Nĩ mũhotani witũ. Thank you Lucy. Wow, ũcio mũhotani witũ. Ngĩrĩkia ngũririkania ũhoro wa Farmhold Venture Limited. Andũ aya marakwĩra nĩ thank you nĩ tondũ we ũkĩte kũrĩ o. Rĩu me kũrĩa Matu Masinga Mindos Phase 3. No ndagĩka 10 kuma Matu Town. Nĩ 50 by 100 na marawendi na ciringi 100,000 gũtemanga gũtemanga. Magakwĩra rehe 50,000 ici ingĩ rĩ ndũkĩrĩhe kahora kahora. Nĩ gũkuhĩrĩirie Masinga County Office, Masinga Technical College, Bible College, Masinga Boys Girls Secondary Schools and Masinga Sky Lodge. Marakwĩra mahũre namba yao ya thimũ nĩ 0704 554433 kana mahũre namba ĩngĩ ya thimũ ya 0703 554433 wanarĩria na Farmhold Venture Limited. Aya me arĩ o harĩa Ruiru. He kambuni ĩngĩ nayo ĩgũtumagarĩtie ĩtagwo Top Care Land Investment. Nao no endia a mĩgũnda. Andũ aya nao magakwĩra mũgũnda wao akĩrĩ gũtemanga gũtemanga na ciringi 135. Na kũndũ gũkũ kĩrĩa kĩratũmendi na 135 nĩ kũndũ gũthaka mũno, kũndũ ũngĩaka wĩikarage kuo na kwĩna mĩciĩ ĩrigicĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima naguo rũthingo makarũthondeka wega. Rĩu maragĩkwĩra mũgũnda ũyũ rĩ marakwenderia namba ya raithi mũno na ciringi 135. Ta mahũrĩre namba ya thimũ nĩ 0748 705 40 0748 705 405 kana namba ĩngĩ o ĩyo ya 0748 705 405. Thaa ici mwaranĩrie na Top Care Land Investment maũndũ makorwo marĩ mega. Wow, thank you very much we wako hamwe na ithuĩ. Wow, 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 wow. My director nĩ aramenyithia atĩ mũthenya wa mweri 24, Sunday no ya mweri 24, etagwo Karanja nĩ agathiĩ kũrĩa gwa Children Home atwarĩre ciana irio Goshen, gwĩtagwo Goshen Children Home, Goshen Children Home Githurai 45, my brother 44, gwĩtagwo 44 Goshen Children Home. Mũndũ gwĩtwo Karanja nĩ director wakorwo kũnjaragĩria nĩ agathiĩ gũtwarĩra ciana irio, na we ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra, we ũngĩenda kũigua no wende gũtwara Karanja, nĩ wega mwaranĩrie nake nĩgetha maũndũ makorwo maene. Reke ngũthomere namba yake haha karĩ gani tũkĩrĩkia. Mũndũ ũratwarĩra ciana irio rĩ, gatarĩ kĩndũ gĩa bata mũno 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 mũno. Mũndũ ũrahe ciana cia ndigwa irio, ti kĩndũ gĩa bata mũno. Namba yake nĩ no ĩna nĩ 0 k. Ni ndũreke ndĩmĩethe haha, ndũreke kahora tumĩre Karanja witũ. Yes. Namba ya ya director ũyũ ũmũikĩrie ciringi 2 ũguo agĩtwarĩra ciana irio nĩ 0790 959 708. Namba yake nĩ 0790 959 708. Mũndũ ũratwarĩra ciana irio rĩ, iti wega aheo kamũtu. Na director wakwa na nĩ producer wa maũndũ maya mothe mena Jose na arĩa angĩ na arĩa angĩ. Matikĩrathimwo nĩ wĩra mwega mũno. Ngena andũ a wĩra mararuta ũkona mathiĩ magatwarĩra ciana irio rĩ, na inyuĩ mũgũtherema ĩ maũndũ magacia. Thank you my team, Ngai amũrathime. Nĩ wĩra wanyu mwega kuma Friday ira kũrĩa kwa Bishop Jane, Ngai amũrathima. Thank you mũndũ gwĩtwo Apostle. Yes. No tũraririkana mweri 13 13 kũrĩa Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga tũthiĩ twarĩre mamu wanyu nake gacukari kamũtu na tũbebe na tũmũgũre iratũ na nguo ĩrĩa wamũtunyire kĩratũ kĩrĩa waire hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ kũmũtwarĩra. Thank you, Ngai amũrathime. Tũikara tũkĩririkanagia andũ. Tũthiĩ tumĩrĩte, tũthiĩ.